Mwana wa irigithathi niwe hinya wa mundu, niwe kiambiriria kia mundu, ona niwe uhoti wa mundu. Riu mwana wa irigithathi angihengeceka hanini, ahengeceka na uhoti waku, ahengeceka na hinya waku, ahengeceka na kiambiriria giaku. Uguo hari kindu gia tufa thiini wa maturire waku. Na nikionaga ciana cia mbere ni ciana cia bata muno. Marigithathi ni mamenyagirirwo muno. Na kumenyera kwa irigithathi ni kumenya atiriri ndanaingira mutego-ini wa ngoma, tondu mwana wa irigithathi no korogwo akuwete cabi cia family. Mwana wa irigithathi ni amenyagirirwo muno makiria. Mwana wa irigithathi na mwana wa irigithathi muno aingi ni mahengecekaga na ni mahengecagwo ni muturire. Na nikio kwena kwanyu your first born brother, your first born sister ni ari mathina matathiraga, ni ari maundu meho magucokerera, mirimu imugiaga mathina, ugakoraga nowe muthini kwanyu. Mwana ucio angigakinya ni etonya ithenya-ini riu ya gukoragwo nowe challenges cia life iramu face. Mwana uyu ni ari kindu gitagwo ni ari mugambo na ni ari maundu mangituma family ngima iharagane. Mungimenyera kunyariraga mwana wanyu wa ndigwa, the first born wanyu ni arekagiriria kindu roho uri na kirumi. Niki tondu mwana wa irigithathi niho waigua nyamu ici cia gwetwo niwe irigithathi riakwa na hinya wakwa na kiambiriria kia uhoti wakwa. Icio nicio cietagwo birthright.